Gocwo. Amen. Tũkũmũgoca gwĩ kwega na gwĩ kũũru, tondũ we ndacenjetie na ndanyihĩte na ndagarũrũkĩte, na nĩwe mwene ithuĩ, nĩ ekaga ũrĩa ekwenda na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kwenda tũhoerwo nĩ mũtungatĩri Ndegwa Bull nĩguo tũmũhe briefing. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩa, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo na Ngai witũ mwega na mũtũgi. Nĩ twenda kwenda kuga nĩ wagĩrĩire gwĩ kĩeha na gwĩ gĩkeno na kwĩna maithori, ũtũraga wĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ, Mwathani, rĩrĩ ihinda rĩa kĩeha na ihinda iritũ harĩ ithuĩ ona bamĩrĩ yothe, Mwathani, ya Betty, no tũkwenda kuga wĩ Ngai na tũkwenda gũkwĩhoka. Tũkwenda, Mwathani, kũneana bamĩrĩ ona makĩria, Mwathani, ciana cia Betty moko-inĩ maku, Ngai. Ihinda rĩrĩ iritũ kũiyũire nduma nene thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, kwenda kũneana ngoro cia bamĩrĩ ona arata othe moko-inĩ maku, Jehova Ngai. Nĩ tũkwenda kũneana maũndũ mothe moko-inĩ maku, Ngai, ona tũrĩ ona ngatho nĩ mĩaka ĩrĩa ũtũhete na ũratũhete mwarĩ wa ithe witũ. Jehova Ngai, kwĩna maũndũ me mbere mothe tũkwenda kũmaneana harĩ we, Ngai witũ, nĩ tondũ, Jehova Ngai, maũndũ marĩa maneanwo harĩ we nĩ magagĩraga. Jehova Ngai, kiugo gĩaku kiugaga atĩ we nĩwe ũteithio witũ hĩndĩ ĩrĩa, Mwathani, tũrĩ na ibataro, ona nĩwe rĩũrĩro ritũ. Mwathani, twakĩneana maũndũ mothe moko-inĩ maku, Jehova Ngai. Tũĩ nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgwĩka wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twana twetĩkia. Amen. Amen. Thank you, mũtungatĩri Ndegwa Bull. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanjũĩ. Ũreka atĩa warĩ? Hau. Kĩgarũrũke. Ũkai hau harĩa mũkiuma nao. Nguga nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanjũĩ, njĩtagwo Reverend Sir James na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani, na o ta ũrĩa ona inyuĩ mokire, ndĩ mũrata wa Betty na bamĩrĩ yake. Nĩ njũĩ ithuothe twĩ haha tondũ Betty Bayo ararĩ mũndũ wa ngoro njega. So that is to confirm, tondũ kũrĩ magĩũkire makĩrĩ ona nganja, nĩ tũluzire Betty mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma mũthenya. I think it was around thaa 6 na thaa 7. I cannot confirm tondũ ndagĩtarĩ egũtwĩtĩte tene tũthiĩ thibitarĩ. So we lost her na twamũ lose a very brave. Andũ arĩa mararĩ hakuhĩ na Betty the last few days, she was still a strong woman. Ona akomete ICU, ndĩraugire Betty nĩ mũrwaru. Ona andũ aingĩ matirĩ maretĩkia Betty ararĩ mũrwaru, tondũ she was very, very, very strong, very strong. Na niĩ nĩ ngwandĩkĩte mĩtandao-inĩ atĩ harĩa tũramenyire Betty nĩ mũrwaru, amwe arĩa me haha, arĩ Gina na the rest, we did our best, we did our best. Kũrĩ marĩ nake rĩrĩa arĩ arathiaga gũthondekerwo kũrĩa Kiambu, can't remember the name of the hospital, RFH, Acirũ wa GP na Jane Muthoni na that team nĩ maratindĩkanire nake o nginya rĩrĩa eheirwo, I think on Thursday, akĩrehwo AR harĩa Kiambu, Kiambu Road, na tũgĩthiĩ tũgĩtinda ho tũgĩetha thakame na agĩgĩkwo test ciothe, tũgĩ confirm akĩna complications yabataraga ũrigiti wa naihenya. But rĩrĩa hakinyire nĩ ma confirm ena leukemia, cancer ya thakame, nĩ marabataraga ekwo chemo na ihenya, but unfortunately AR matirarĩ na services cia kĩ cia chemo, so we had to transfer her athiĩ kũrĩa Kenyatta. Andũ mamĩtaga private unit, no rĩu ĩtagwo Prime Care tondũ mamĩtuire a better, I mean, unit. But those, I think it's 4 days, 2 days in AR and 2 days in Kenyatta, na akĩhurũka ũmũthĩ. Na tũgũkĩte haha tondũ tũgwetagĩrĩra ũkwenda nyite kana nĩ ũkũnyitĩra. Na ndĩraigua. Eh? Ndĩraigua kau eterera warie na Gĩthweri. Nĩ ngwaria nginya na Gĩikamba. Njuge we were very optimistic atĩ Bayo nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũhona, ona ũrĩa aratuonagia, ona arĩa maririe na ũrĩa mũico harĩa AR, ndamũria, "Betty, si utapona haraka?" Anjĩrie, "Ĩĩ, nitapona haraka." So she has gone a strong woman. Tũgũkĩte gweterera mwĩrĩ wake tondũ nĩ tũkwendaga kũ transfer from there is a team, a huge one, ĩrĩa ĩ kũrĩa Kenyatta, na nĩ mekũrũmagĩrĩra process ya kũmũ transfer here, no gwatuĩka it is not possible for today until tomorrow in the morning. Koguo twakĩrwo tũmũ discharge mũthiĩ tũmũ release, tũgacemania haha thaa cigana? Thaa 2. Other communications will follow. Nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na meetings, nĩ tũkũgĩa na groups, message ĩno nĩ ĩgũthiĩ, nĩ tũkũmwĩra what to be done. We'll communicate through all our platforms, group-inĩ, social media-inĩ, everywhere. Ona radio no iratangatha. We will update you every bit. But we have one duty, one very important duty. Bayo ahuruka at her prime, right? At her prime, just at her peak. Ũguo nĩ atiga mũthuri na twana tũrĩa inyuĩ mũĩ twendete mũno kũrĩa mĩtandao-inĩ. So they are devastated. So I am sending you with one job. Pray for that family. Pray for that family. Tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩmahe thaa ici o tiga kwĩra Ngai ũrĩa wamombire amahe strength during this difficult time. Ena brother ciake na sister ciake na mamu wao arĩ o kũrĩa US. I know they are also very devastated. Na mamu wao nĩ njũĩ it is not easy for her. Tondũ mwana waku kũhurũka wĩ kũraihu, it is not easy. Let's pray for her and everyone ahutĩtio nĩ gĩkuũ gĩkĩ. Ona ithuĩ ũini-inĩ, we were not expecting this. We were not. So, na nĩ njũĩ tũrĩ ahoi, ndamũtũma wĩra wa kũhoya. Gwakinya nĩ merutĩra na mĩbango ĩngĩ ĩrĩa ĩgũka. We are a huge team. We are able. We will do it. Na tũhe kairĩtu kau a very dignified send off. Koguo na group twacihingũra ndauga nĩ tũgũ communicate na tũmũikĩrie link mũthiĩ mũkĩingĩra. Ona ndiramenya group icio igũkorwo irĩ cigana, na igũkorwo irĩ nyingĩ tondũ Betty Bayo was a woman of everyone. So that was the communication. Ti mũthenya wa mĩario maingĩ, mĩario mĩingĩ is a black and dark Monday. So Unaweza sasa na Kiswahili ama ndio hiyo anasema. Oh, asante sana. Just a summary. Just a summary. Summary. Unaweza soma nyuma kidogo. Soma nyuma kidogo please. Yoko. Yoko. Haya, kidogo msianze. I don't know. Kagwa. Hamjambo nyote. My name is Reverend Sir James and a friend to the late Betty Bayo, a renowned gospel artist. And we are gathered here at Kenyatta Memorial Funeral Home, where we were expecting her body to be repatriated from Kenyatta National Hospital mortuary to here. But due to the process that should be followed, we have been informed that it will be done tomorrow in the morning at 8 a.m. So if you check around, everyone is here. Artists, friends, media personalities, they are all here because Betty was loved. She was a good woman and kind to everyone. So we are in great pain. We have lost a woman of integrity, a woman that has served in music ministry so well. So we are mourning. It's a black and dark for them. And we will continue briefing people what will happen. We will be here tomorrow in the morning at 8 a.m. to receive her body. Then the other process will begin of planning for her send-off that automatically will be communicated through all platforms. So thank you for coming. We are releasing people. We meet here tomorrow in the morning. What? Confirmation ya madaktari ni kwamba Betty was diagnosed with leukemia, cancer ya damu. It was diagnosed in 2 hospitals. Moja iko Kiambu and AR. So what I know, complications zinazoletwa na leukemia were the result of her death. So that is what we know from the doctors. So how long has been suffering? Like 1 month. She has been out on and off, in and out of hospital, seeing doctors, simple medications here and here. But when she went to AR on Thursday, it was now seriously confirmed. It's a serious cancer. At what stage was the cancer? I cannot say for now. It was too fast. Anyway, I have talked about 4 days in, 2 days in AR and 2 days in Kenyatta National Hospital. We do not have a lot of information, more details. It was too fast. Tunasema Betty ametuhepa. Hapo amejificha tu akaondoka. Hakungojea daktari wa mtibu, amehepa tu. But we'll pray for the family. That's the best thing we can do. Pray for the children. They are so young. They loved their mother so much. Wale wako kwa mitandao wanajua. They were so much connected with the mother. Pia Betty ako na ndugu zake, brothers and sisters. Ako na mume wake Tash. No, what we can do is pray for them. Ni Mungu tu atawapatia amani. So tunatuma watu kazi, hata wale walio kwa social media, all media houses. I know we loved Betty. Hiyo aina lingine tulipenda huyo msichana. What we can do, pray, mention their names ya hao wameachwa to God, to give them peace, because it is what they need as for now. Tukifika ni kutaka any other support, because automatically we'll give Betty a very nice send-off as a queen. Kifo cha Betty kitaturudisha pamoja zaidi. Tukitaka msaada, we will ask everyone from all corners to come and support us. And because there is a life after Betty, kwa sababu kuna watoto, lazima tuwasaidie. Yeah. Asante. Nikaenda na vitu zenu kama Moses Kuria. Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri na muthenya wa umuthi uri muthenya wa Monday, muthenya ni muthenya tukoretwo turokire gurukwo ni tungwo ni kiha kinene muno. Muthenya tutigirwo ni muini turendete muini andu aingi moĩ uretagwo ta Betty Bayo, na ndagika ĩno tũgũkũ KU Referral ni mathaa ma hwaĩ-inĩ kũrĩa tũgwĩtagĩrĩra mwĩrĩ wa Betty Bayo nĩ ũgĩkorwo ũgĩkĩrehwo no ũgagĩkorwo ũgĩ postpone nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ũgakorwo ũgĩkĩrehwo rũciũ kĩroko. Rĩu haha ũguo tũkĩrĩ raini maihũire gũkũ, no haha tũkĩrĩ na muini ũkĩrĩ haha, nĩwe ndĩrenda atũgeithie na agĩtwĩre marĩtwa make na agĩtwĩre we arakĩririkana Betty Bayo atia na agĩtwĩre we akĩinĩte nyĩmbo irĩkũ. Yes. Nĩ ndakena mũno. Niĩ njĩtagwo Elijah Wainaina wa Mira na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani na ndĩ mũini. Ndambire kũina mĩaka 1994. 1994. Na rĩu Betty Bayo agĩũka kũina rĩ, atũkorwo tũkĩina nĩ twainangĩte matukũ maingĩ na tũramũririkana tondũ Betty Bayo was a very good person, ngoro njega ĩna wendo. She was a good friend to many people, even me. Na tũgakĩigua kĩeha kĩnene na thĩna ngoro tondũ no ta ũrĩa kwĩragwo nĩ tarĩ prime yake arakinyĩte, twana nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ araina ũguo rĩu, so we are very sad, we are very sad. Na no tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtungata Ngai na tũkĩhoe thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na ciana ciake tondũ no twana tũnini. Hihi nĩ ũndũ wa mũndũ harĩa rĩngĩ ũtararirikana wega Elijah Mira, hihi no ũkĩmere rwĩmbo rwaku nĩ rũrĩ nĩ ta rũrĩkũ ũguo? Nyĩmbo ciakwa nĩ nyingĩ andũ moĩ. Mahumbĩri mambĩrie na rwa mbere rũrĩa kana rũrĩa Rwa mbere ndauga aingĩ matiũ maugaga nĩ rwa ibuku tondũ ndainĩte 1994 Karĩ rwetagwo atĩrĩrĩ, maũndũ ma thĩna ndimegwatĩra nĩgũkorwo mothe nĩmagũthira, gwĩgwatĩra mwathani mũtũra muoyo, ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma Aya, rũu rwa mbere nĩ rwaku? mothe ma ĩ rũu nĩ rwakwa. Aya. Rũu nĩ rwakwa rwa Maugaga nĩ mbere. rwa Salim. Andũ aca ti rwa Salim, nĩ ithuĩ twamwĩrire aine. Andũ maugaga nĩ rwa ibuku, ona gũtuĩka ibuku rĩtikĩrĩ rwĩmbo, nyĩmbo ciothe nĩ cia andũ, andũ mangĩ makandĩka mabuku-inĩ. Ĩĩ. Aya, ta hutia rũu ũngĩkũhutagia ihinda rĩakinya. Ngai nĩ kĩhoti na nĩaigagia ciĩranĩro iria eranĩire, ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia, ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya nĩ twĩna kĩeha, reke ngwĩre nĩ makire mũno tondũ mũirĩtu ũcio nĩ mũnini mũno, very young, but tũtirĩ ũndũ tũngiuga tondũ muoyo nĩ wa Ngai. Ngai arotũhe thayũ ona ithuĩ. Thank you very much. Hena hihi hena rwĩmbo rwa Betty Bayo ũngĩkorwo rĩngĩ ũkĩ rĩrĩa nĩ rũrĩkũ rĩngĩ ũrendete mũno rwa Betty Bayo? Ĩ nĩ nyingĩ ta rũrĩa rwĩtagwo mũndũ ĩrĩri, mũndũ ĩrĩri, we wĩ mũndũ ĩrĩri, Jehova mũndũ ĩrĩri, nĩ ndĩendete rũu mũno. Ĩĩ. Okay. Na kũkĩrĩ nyingĩ, Betty nĩ arĩ nyĩmbo nyingĩ njega njega cia kũgoca Ngai. Ĩĩ, she was very nice and a good, very good singer. Kwanza ngoro yake, she has a very nice heart, very good heart. Kai Ngai ngwĩciria Ngai akĩwaga karĩa kega. Ĩĩ. Sawa sawa. But we hope and pray Ngai nĩegũtũteithia tũgĩthiĩ na mbere na kũbanga ũndũ ũyũ na tũthiĩ na mbere na kũhoera ciana na family. Thank you very much. Elijah Mira no araina? Rĩu ndikĩinĩte mũno. Rĩu ũngĩthiĩ YouTube ya Elijah Mira Official ũkuona nyĩmbo ingĩ cia thutha ũyũ njega mũno, ciĩkuo nyingĩ, na tũhe rwĩmbo rũrũ onokorwo njĩkĩrĩre lyric video, nĩ ndĩrathondeka video yaruo. Ĩĩ, yes. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mendete nyĩmbo ciaku mũno, ona niĩ ndĩ ũmwe wao. Yes. Na tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩra family ya Betty Bayo pole, mũthuri wake, twana twake, Yes. twĩ maũndũ mothe megũkorwo me mega. Yes. Na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na tũkorwo tũkĩmahe update ũrĩa gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũkũmahe. Ĩni. Thank you very much. Thank you so much. Ona inyuĩ mweka wega nĩ gũka. Ĩĩ. God bless you. Thank you so much. Asante. Yes, mwĩroreri ka tũkorwo tũkĩaranĩria na aini angĩ makĩrĩ gũkũ gĩikaro gĩkĩ. Jordan, ndũkaranĩria ithuĩ ndagĩka ĩmwe. No gũtwĩra ũrĩa ũraririkana Betty Bayo naguo. O haha ũguo ndĩ. Twĩna Beatrice Jordan. Yes. Ĩni, tũgeithie kũrora o haha. Nĩ kũrĩa? Ĩni haha. Oh. Ũgũtũgeithia, ũtwĩre we wĩ ũ na ũtwĩre ũraririkana Betty Bayo na kĩ. Okay, okay. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niĩ njĩtagwo Jordan na niĩ ũhoro wa kũririkana Betty Bayo ndĩramũririkana tondũ nĩ ta twaingĩranĩire industry gĩtiribũ-inĩ o ta kĩmwe, na akĩina rwĩmbo rwake rwa 11th hour nĩguo na ndainĩte rwĩmbo rwa nĩkĩ gĩkĩ wonire ũkĩgarũrũka, na nĩ ndĩraririkana wega mũno hĩndĩ ĩyo redio ĩrĩa yarĩ igũrũ mũno nĩ redio ya Coro FM, na nĩ twetagwo mĩgithi mĩingĩ mũno twĩna Betty tondũ hĩndĩ ĩyo ena 11th hour na rũvumĩte kũvuma, na ndĩna nĩkĩ gĩkĩ wonire ũkĩgarũrũka na naruo rwarĩ igũrũ mũno ũguo rĩu mĩgithi yothe twathiaga ya kameme ga Coro nĩ twetagwo nake, na magongona maingĩ hĩndĩ ĩyo gwetagwo arĩa mena rĩtwa rĩnene hĩndĩ ĩyo wĩini-inĩ kana rwĩmbo rũrĩa rũrathiĩ mũno hĩndĩ ĩyo nĩ twacemanagia kũu namba, na hau nĩho ndamũmenyeire na tũkĩgĩa ndũgũ na tũratũire tũrĩ arata, tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩform ngurubu cia ũini, tũgĩkora ningĩ ngurubu-inĩ icio cia ũini ta Heroes of Faith, kũrĩ gĩkundi kĩngĩ gĩa atumia twĩtaga BBS, tũgĩkora ikundi-inĩ icio. That means Bayo kuma hĩndĩ ĩyo twamenyanire aratũire e mũrata wakwa, na ũndũ ũcio niĩ nĩ wahutia ngoro yakwa mũno, na ndagĩa na kĩeha kĩingĩ mũno na kĩmako kĩingĩ, na ndamenya thĩ ĩno ti gwitũ nĩ kwĩhĩtũkĩra tũrehĩtũkĩra. Ũguo hĩndĩ ciothe mũndũ agĩthiĩ agakoragwo akĩmenya atĩ thĩ ĩno ti gwitũ nĩ kwĩhĩtũkĩra tũrehĩtũkĩra, na tũkahoya Ngai mũno atũgitagĩre na mũno akagitĩra mĩoyo itũ tũkinyanĩrie ũrĩa na ithuĩ twendaga, tondũ nĩ athiĩ e mwana wĩna mĩaka mĩnini mũno, tondũ korwo nĩ ithuĩ tũroragio rĩ ũguo tiguo angĩathiĩ, tondũ nĩ atiga twana tũnini na nĩ athiĩ onake we mwene e mũnini. Tũkiuge atĩa? No twĩrire Ngai amũige kũu kwega kuraga na amũhe kĩhurũko gĩa thayũ. Ĩĩ. Ona Ngai endaga irio njega. Hihi tukirikia ni ungiahutiria andu rwimbo rwaku? Rwimbo rũrĩa ndainĩte hĩndĩ ĩyo nĩ rwĩmbo rugaga nĩkĩ gĩkĩ wonire ũkĩgarũrũka, nĩkĩ gĩkĩ wonire ũgĩcoka thutha, ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo, ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo gũkũ thĩ. Thank you so much. Thank you muno na tugakira Ndore akihuruke wega na thayo na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũnyitanĩire hamwe na maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Thank you so much Wangũi Jordan. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aini angĩ gũkũ, koguo mwĩroreri ũikare ũrĩ hau wĩ tuned, tũgũkorwo tũgĩethana na aini. Gacaya nĩ ũgũtũgeithia? Ũgũkorwo tũgeithia. Ona Martin no egũtũgeithia. Kambe tũgeithie haha ũtwĩre we ũraririkanaga Betty Bayo nakĩ. Njĩtagwo Gacara niĩ na muthenya wa muthenya muthenya wa kĩeha kĩnene mũno kũrĩ fraternity na industry ya ũini na ona ahũri a biacara na the entire nation, ona andũ a mafans ma Betty, ona arĩa me Kenya na arĩa me kũraya, nĩ ũndũ nĩ twatigwo nĩ Betty na ihenya mũno. Niĩ ta niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo maikara twonana na Betty ica ikuhĩ, tondũ Monday nĩ ndathire kwa Betty mũciĩ na tũgĩikara nake, twarĩ niĩ na Ngaruiya Junior na arata angĩ a Betty, na tũgĩikara twaumaga kũu kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ, ona tũkĩmũkora e mũndũ mwega na tũkĩaria nake wega mũno, ona agĩtwĩra mũthe following day nĩ akaroka thibitarĩ kiriniki. Unfortunately nĩ kĩeha kĩnene mũno gũkorwo atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Betty ndarĩ ho. Mũthenya ũrĩa tũrahurũkagia baba wa Royce Kim, twĩ kwa Royce mũciĩ, nĩ twainaga na Betty kũinithia kĩgoco kũu o mũthenya, na Betty arĩ ũmwe wa komiti ya baba wa Royce. Koguo nĩ tũra interactĩte na Betty mũno, na Betty ararĩ mũrata wakwa personally, na no tugirire Ngai ahorere ciana ciake, mũthuri wake, mamu wao na andũ arĩa othe metanĩtio na bamĩrĩ ya Betty Bayo, twĩre Ngai amahorerie. Betty ararĩ mũndũ mũtana, mũndũ ũrendete andũ. Betty ararĩ mũndũ ũmwe wa arĩa ũngiuga atĩ ndũngĩthiĩ kwĩ Betty akũiginoe kana ũmũhũrĩre thimũ yaku age gũkuoera. Na Betty ona angĩkorwo ndekuoya thimũ hĩndĩ ĩyo no arĩcoka gũcokeria thimũ yaku. Despite gũkorwo ena mũndũ wĩna rĩtwa inene thĩinĩ wa industry, Betty arendete andũ othe na gũtirĩ mũini ona ũmwe ũngĩrũgama na mũini ũrĩa tugaga nĩ mũini mwerũ ũngĩaria ũngĩkorwo nĩ interactĩte na Betty auge Betty nĩ arĩa mũigino kana agakorwo atekũmuoera thimũ. Betty arĩ mũndũ mwega. Niĩ twathiĩ gwake Monday twaikarire tũkĩaria, ndamũkorire hau akĩrorera documentary cia nyamũ, ona twĩranage nake hau tũnjũkage atĩ Ngai ũri Ngai atũrathime mĩaka mĩingĩ nĩgetha tũkahota gũcera mabũrũri mothe marĩa mũndũ eriragĩria. Hihi nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwendete rwa Betty Bayo? Rwĩmbo rũrĩa ndendete mũno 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 rwa Betty Bayo na rwanakorwo rũkĩra hinya mũtũrĩre wakwa nĩ 11th hour. Ona twĩ kwa Lois Kim, rwĩmbo rũu nĩ twainire nake niĩ personally macaka-inĩ ma ithe wa Lois Kim. Atĩ watũra wĩtagwo Gacara, na niĩ ngoragwo ndĩ mũbangi wa magongona kana Chaga World Events. Despite gũkorwo nĩ nyinaga, niĩ ndĩ mũbangi wa magongona, nĩ bangagĩra aini aingĩ magongona, na Betty ararĩ ũmwe wa arĩa mũndũ ũmwe wa nani support mũno. Thank you mũno. Reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na aini angĩ gũkũ. Ka Martin ũtũgeithie. Yes, karibu. Yes, Jumamoto. Yes, jambo. Ũgũtũgeithia ũgĩtwĩre nĩ makũĩ, ndigwĩciria nĩ ũrabatara kwĩ introduce na ũgĩtwĩre ũrakĩririkana Betty Bayo nakĩ. Ũmũthĩ nĩ Black Monday, tũramon my sister, na nĩ ihoru inene mũno tondũ Bayo she's my friend, nĩ mũrata wa andũ aingĩ mũno, mũini tũrendete, na no tũkiugire ahurũke thayũ, na he maũndũ maingĩ mũno tũrakĩharĩrĩirie tondũ Bayo nĩ mũrata wa kĩama tũkoragwo nakĩo gĩtagwo Royal, na by the way tũrarĩ tũthiĩ AGM January na tũrathiaga Dubai, na nĩ ũratũprocessagĩra kĩndũ gĩtagwo passport na visa na marĩhi tondũ hena kambuni ĩrĩa ĩratũtwaraga, tondũ nĩ ũmwe wa kĩama kĩu kĩa Royal, metaga Royal Family. So tũrĩ aringe mũno na twĩna ihoru na tũgakiuga atĩ Ngai nĩwe ũratũhete Bayo na nĩwe wacoka gũkĩmuoya na rĩtwa rĩake rĩrokĩgocwo. Kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ mafans mothe ma Bayo mũhoere family ya Bayo mũno mũno nĩ atiga ciana na ciana nĩcio tũraiguĩra kĩeha tondũ ciana icio nĩ nini, nĩ ciana irabatara mahoya manene mũno na mũciari wake o ta ũrĩa tũkĩũĩ mũciari wake ndararĩ gũkũ arĩ mwena wa Amerika na nĩtũrahoya mwathani onake arĩ o kũu amũhe thayũ. Rĩu mafans mothe, aini, arata aitũ, ahũri biacara nĩ njũĩ onao nĩ maramoni nĩ maraigua nĩ matigĩtwo ona inyuĩ content creators. Ngai amũhe thayũ na amũmenyerere. Ũguo tũgũkĩte gũkũ na no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na gũkĩhoya na mafans magĩtũhoere tondũ thaa ici tũkĩrĩ haritũ arĩa matwendete mathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũtũhoera na gũtwenda. Yes. Na we nĩ ũroneka wĩ hakuhĩ mũno na Betty Bayo na okorwo hena andũ njũĩ close na Betty Bayo nĩ andũ ta Lois Kim we Ben Githae na ngwĩciria nĩ group ya watu mararĩ ya Royal Family. Yes. Hihi ndagĩka ĩno no tũtarĩrie update iria ciathiĩ na mbere nĩ njũĩ hena mũndũ ũtataũkĩirwo thaa ici ũrĩa gũthiĩte na nginya haha tũkinyĩte. Bayo nĩ arĩkĩtie gũtũtiga na nĩ mũrimũ o mũnini ũguo ũramũnyitire ũrĩa tũgĩtaga mũrimũ wa leukemia na mũrimũ ũcio nĩ gũgĩtuĩka thakame yake nĩ ng'aru na nĩ kũrakĩrĩ na time andũ mararĩ na ngurubu arata maigana ũna aini maranyitanaga arambia arakoma Kiambu aracoka areherwo mũno aratwarwo kũrĩa Kenyatta na nĩkuo ahurũkĩire na nĩkĩo rĩu tũgĩkwĩra atĩ nĩ mũrata warĩ hakuhĩ mũno aini wenzangu acio a Lois Kim, Ben Githae, Elder Kĩgomo ngurubu ĩrarĩ nene mũno mũno nginya our Bishop Mwangi Sakayo tũrarĩ kĩama-inĩ kĩu kĩa Royal Family acio ngwĩciria nĩkĩo tũgũthĩtwo mũno tondũ tũrakoretwo tũkĩrora maũndũ mau mũno na njĩra nene na ũkĩgeria kũnyitĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ ũcio warĩkia gũtũtiga. Ũguo nĩ kwĩra ũrĩa ũtaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ atĩ Betty Bayo nĩ arĩkĩtie gwĩka atĩa gũtũtiga no nĩ mũrimũ wa naihenya ũrĩa nĩ tũrageretie gũtangĩka nĩ tũrageretie kũmũtangĩkĩra ũrĩa tũngĩrahotire na kwaria na arata ona nĩ kũrarĩ na atĩ niĩ kumagara kũrĩa hihi angĩhota gũthiĩ gũthondekerwo no nĩ tondũ wa wendi wa Ngai rĩ mwarĩ wa sister ũcio nĩ arĩkia gũtũtiga na no tũkĩrire Ngai eka kwenda gwake. Yes. Na kwa ndagĩka ĩno twĩ KU Referral na nĩ gwagĩkorwo gũgĩtuĩka hakĩrĩ na update yakorwo ikĩheanwo nĩ gwatuĩka mũndũ ũgũkorwo ũgĩũka. Update na nĩ ndahe Sir James tondũ nĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wĩtwo Ben Githae tondũ nĩo mara communicate mwena wa Kenyatta gwatuĩka nĩ watho wa Kenyatta mũndũ angĩhurũka nĩ mathaa 24 nĩge ndangĩrutwo nĩgetha makĩmũ waku ĩĩ ũguo ũkĩmena ũcio ũngĩ mwene no ũmenye atĩrĩrĩ mũthenya waku ithuothe tũrorete hau tũgĩũkaga na gũthiĩ bata nĩ mũthenya waku wakinya ona twendane ona bũrũri twendane ona atongoria twendane ona ateti ona Martin